Mubango wa thirikari gukinyanĩria itugi inya cia ukuria wa bururi nĩ gĩbarũa kĩmwe gũthiginia thirikari ya Uhuru Kenyatta. Ruciu nĩ gũtanyitwo ndereti ya mbere ĩkaigĩrĩrwo ratiri-inĩ igũrũ rĩa itugi icio inya cia thirikari. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩtugi kĩmwe kĩrĩa handĩte mĩri muturire-inĩ wa Akenya, na mamirioni ma Akenya manekora hatĩka-inĩ ya ũrigiti na angĩ makahingĩrĩrio thibitarĩ kumana na mathirĩ. Tondu ndawa ciĩ kũndũ guothe nĩ tũrona mũno mũndũ akiuma barĩa arĩ bake na the closest thibitarĩ nĩ arathiĩ na akabegwo ũrigitani na agakora mũndũ mũkenu akĩmũva ndawa. Ona gũtuĩka mũbango wa gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtanyĩte gũkinyanĩrio 100% gũkinyagia mwaka wa 2022, kwagĩrĩra kwaguo kwĩhoceire harĩ wagĩrĩru wa ũheani wa kandi cia NHIF kũrĩ Akenya. Gũkinyagia rĩu mũkenya ũmwe harĩ 8 nĩo makoragwo meyandĩkithĩtie na kandi ya NHIF. Andũ nĩ ongerereku mũno arĩa marathiĩ rĩu thibitarĩ cia public gũcaria kuthondekwa. Thirikari cia kaunti nĩ ciambatĩirie kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 13% mwaka wa 2013-2014 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25% mwaka wa 2017-2018. Gĩtugi kĩa ũkuria wa iganda nĩ kĩambĩrĩirie gũcangarara ta kwambĩrĩrio gwa kĩganda gĩa gũthondeka ngari mũthemba wa Volkswagen na Peugeot hamwe na ũtumi wa nguo rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS. Gĩtugi gĩkĩ gĩgĩtanywo gũkinyanĩrio, ciũria iria irĩ na Kenya nĩ kana taranda cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irarũmbũywo, kana mawatho ma kũramata hinya wa kũhũthĩka nĩ ma kũhũtha, kana nditi ya marĩhi ma njoherera ma ngombo cia bengi nĩ ma kũgũithio, kana cukuru cia kothi cia moko irĩ matũũra-inĩ nĩ ikũgĩa na arutwo, kuona atĩ imwe nĩ ciakirwo na gũcoka kwaga arutwo. Itugi-inĩ icio inya, mũbango wa waki wa manyũmba nĩ wonekanĩte kwĩgucia, rĩrĩ makiri ma Akenya maraikara nyũmba-inĩ itakinyanĩire ikĩro, ona gũtuĩka mũbango ũyũ nĩ wonanĩtie ndariri cia kwambĩrĩria. Ruciu mutongoria wa bururi atanyitwo kurekereria ndumiriri yake kuri bururi, ndereti ya itugi inya igĩtanywo gũkindĩrwo. Ngĩribotera Mworoto TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kariithi wa Munene.